Runyanjara-inĩ rwa Amboseli harĩ kumwe gwa kĩmamo kĩrĩ ngumo ya njogu bũrũri-inĩ nĩ kwĩrĩgũrĩra rĩa mũtaratara wa gwĩtanio na njogu rĩtanyĩtwo gũkanahanĩka thabarĩ-inĩ ya kũmenyerera ũingĩ wa njogu ũrakunũka o mũthenya. We need to do much more. 36,280 elephants we have into the country. We have over 1,700 rhinos into the country. We have looked at the big mammals probably. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrerekeirwo nĩ Minista wa Ũgendi Najib Balala, mũbango ũyũ nĩ wanjĩtie kũgucĩrĩria andũ na ikundi kuma ngathĩ itiganĩte iria nĩ hamwe na EABL, Twiga Tours, Elephant Corporation gatagatĩ-inĩ kaingĩ. Thirikari ĩrĩ na itanya rĩa kũngania mirioni 100 mbere ya mũthenya ũyũ runyanjara-inĩ rwa Amboseli rũrĩa rũtanahĩirwo na ciana cia njogu 200. It's a new innovative way of raising funds. Conservation is not cheap. Conservation is very expensive. You are aware that COVID time, government spent 1 billion shilling in financing the salaries of community rangers across the country. I think we are number 3 in terms of elephant population in the world. And therefore, the onus is on us as a country to see what we can do to continuously conserve and ensure that this heritage which God has given us is indeed conserved and made to grow in the expected way. Nĩguo hoyo mweke wa gwĩtanio na njogu ũrabatara ciringi 500 kũhe njogu rĩtwa rĩmwe na rĩtwa rĩake riume ũkabi-inĩ amu nĩo moĩkaine gũikarania na nyamũ na marĩtwa maya makũringana na ũigĩrĩrĩki mahinda na rũgano rũrĩa rũthiũrũrũkĩire mũtũrĩre wa njogu. Na you don't have to sponsor as an individual. You can actually come together as groups and come and say we, a group of so many, have actually put together the $5,000 required, and we are now coming together to adopt an elephant. So this is just to tell the Kenyans out there. It's not restricted to institutions, NGOs. It is also you Kenyans can actually come here individually and collectively. Kenya nĩ moritũ meyumirie kũnyita itemi mũbango-inĩ ũyũ ũrĩa ũkũhe ũgendi wa Kenya ũthiũ mwerũ wa kwĩrahĩrwo. Kenya ĩkuĩte njogu 36,280 na ũmenyereri wa nyanjara na mũikarĩre wacio nĩ cigũtũma ũikaro wa nyamũ wagĩre na iciarane nĩguo kũgucĩrĩria agendi gũkũ bũrũri-inĩ. Ikinya rĩrĩ rĩigĩte bũrũri wa Kenya ũrĩ bũrũri wa mwanya harĩ kũiyũkia ũndũire wa kũhe njogu marĩtwa ma andũ. Ndeto ĩrĩa ĩrongoreirie kwambatĩria riri wa ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria harĩ kũmatia ndũgũ gatagatĩ-inĩ ka nyamũ cia gĩthaka na andũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma cikaro inene cia rũhonge rwa kũrĩra nyamũ cia gĩthaka KWS Lang'ata kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.